muno gakwamukira na njira njega muno makiria na ihinda riothe miaraho ino president agitanywo kwariria bururi kuma bunge ndirenda kuigwa kuma kuri aikari tauni-ini ya Keno. Hihi we ni mariku ungikorwo ukirigirira na bururi we hakuringana nawe? Ni njitagwo Mwaura mutwarithia wa nduthi guku Keno Murang'a County na ni twirigireire mutongoria wa bururi akorwo akiariria bururi uhoro wa state of the nation na ni njirigireire atuhe uhoro ukonie githomo tondu ni turona githomo ni kihuthiriirio muno ni thirikari ino ikuo na no ndimurie na gitio ekirire uhoro wigie githomo tondu uhoro wa githomo ni turona makiuoya na njira ya itherũ muno. Ni turonete minister wa finance akiuga thirikari ndingihota kuthii na mbere kuriha githomo, koguo ni twirigireire ari uhoro wigie githomo na atige kuoya githomo na njira ya itherũ uguo. Keri ruta ithua twarithia nduthi maguta ni aremirwo ni gutuguithiria maguta maturite me 186 turite tugurite 186 akorwo ni uhoro ukonie mutu matuka-ini ni waremire kugwa. Muikarire Kenya ni urituhite muno na irihari no turamona na andu ake makiurura bururi wothe magikaga campaign magika maundu maria mangi magitangaga mbeca. Nino nyende mutongoria wa bururi acenjie kuma mwikire wa maundu oe maundu na njira ĩrĩa yagĩrĩire, oe muikarire wa andu a Kenya na njira ĩrĩa yagĩrĩire na akiariria bururi ri atwire ni acenjetie murutire wake wa wira na maundu moyo na njira ĩrĩa yagĩrĩire, especially githomo na ũgima wa mwĩrĩ moe na njira ĩrĩa yagĩrĩire na marie uria megutwarithia ũgima wa mwĩrĩ na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Ni kuringana na uria ngona mutongoria wa bururi kwa kariria andu ndirona ta kaundu ona kamwe ko akira andu tondu hatiri ona kaundu kamwe ahingitie kuringana hire to muthurire tumuthute na andu munene muno ndirona kaundu ona kamwe atuhingeirie koguo na uko akiaria ri ndirona kaundu ona kamwe ayoteithia ithuĩ. Riria eriga kwaria ni aririe uhoro wa mutu wa ngima kugwa thogora ni akite manyumba na gatagati ka maundu mangi. Uhoro wa mutu wa ngima kugwa ri ni mwana ichi urimaga mbembe tiwe urimaga mbembe na uhoro wa kuga toro wa nyumba ri nyumba abandu bacio itaũteithia ithuĩ tũrabatara tuhuthurie maundu maikuruke tutie kwa tax iguru muno onigetha bururi twikena bururi witu. Ngatho ndikiririe na mutwarithia uyu ungi wa nduthi haha na njira nguhi maoni maku president akiariria bururi umuthi kuma bunge. Kindu kia mbere ke njuge ta bururi tutiri handu hega tondu ndarikane ndi ya Uhuru maguta twanywaga 159 heigira yatwirite ni gutugwithire maguta na kuma igira ndari agwithia agwithagia na ongeagira na ciringi ta 10 akagwithira ciringi 2 koguo hau ni gutukua wana. Akorwo na kindu ta Linda Mama ni egutirie tariu atumia thaa ici mundu athi kugia mwana irabidi ucoke mufuko na thirikari ya Uhuru ni yaturiagira koguo hau uru no jokete thutha na muturire murito. Ngatho na ni uge wa jeshi ya nduthi kuma tauni-ini ya Keno ngigucokeria mwaro ni njitagwo Joseph Wachira.